Kanitha wa Gatoreki ni umwe wa makanitha maria makoragwo makirumira witikio na mitaratara hindi iria maratabania magongona mao. Utumiri wa ruthario hindi ya mahoya ni undu umwe ukoragwo wikirirwo na njira nene kanitha-ini uyu kuma matuko-ini ma tene ta uria Father Stephen Karengo wa kanitha wa St Peter Clavers aratariria. Ruthario rwajire ko mwaka wa 1200 ni undu riria udira mwanjiria guthina mbere gutherema Akristo ni mone no mwaka nao magena ihinda rĩa gũkorwo makiumbura wĩtĩkio wao. Naha tugakũrana uria etikia kanitha wa Gatoreki makoragwo mataũkĩtwo nĩ ruthario. Tunona na ithira makoragwo mena ruthario tondu ni ciuma iria mundu ataraga agitana kuri Ngai kana agitana kuri taithĩ tugĩta Maria Mutheru. Na ona hindi iria marahoya na ruthario no kuri mitaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo, na wa mbere ni kwamba kumbura wĩtĩkio wa mundu. Twamba kwĩra tukuririkana Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Mutheru. No maundu mothe tukanjiria ruthario twanjagia na kumbura wĩtĩkia witũ nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũmwe muumba igũrũ na thĩ. Na mahoya makarumirira kuma kiuma-inĩ kia mbere nginyagia kia mwisho. Tugakiuga ihua rĩa Mwathani nigetha to Mwathani no tunyitithanagia maundu maitu mothe magũkũ thĩ na maigũrũ no atumbire. Tugacoka tugathathaiya rĩtwa rĩa Mwana nũndũ na tuhonokirie. Tugathathaiya rĩtwa rĩa Roho Mutheru tondũ no twatigĩirwo nĩ gwatũririkana maũndũ mothe matũtwo nĩ Yesu Kristo. Na hindi iria mundu o wothe wa kanitha wa Gatoreki atakuĩte ibuku itheru no ahũthĩre ruthario harĩ gũtabania mahoya make. Gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩoha ruthario no ngĩhota o mũthenya kũha ruthario rĩ ne menya kũrĩa no thamaki wa Ngai tondũ ũreririkania ũhonokio waku. No bata munene wa gũkorwo na ruthario ta mwĩtĩkia wa kanitha wa Gatoreki nĩ kũririkana maria mothe Jesu Kristo agereire mbere ya mbĩtwo mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa ruo tũririkanaga ũrĩa Kristo nake athĩnĩkire nĩguo atũhonokie. Wa mbere akĩamba agĩtwarwo kwa Pilato. Atwarwo kwa Pilato agĩtuĩrwo atĩa akue. Na nĩguo tũtwarane nake mũtũũrĩre-inĩ witũ no nginyagia twĩkuĩre mũtharaba witũ na njĩra ya kũhoya kaingĩ na ruthario na kwĩrira mehia. Na njĩra gũcoka kwĩ Ngai no mahoya. Na mahoya mamwe tũkĩhoyaga ithuĩ ta kanitha ta Akristiano wa Gatoreki nĩ mahoya ma ruthario. Na wĩna ruthario gũtirĩ hĩndĩ ũgahotwo nĩ thũ ciaku, thũ cia muoyo na cia mwĩrĩ. Ruthario ni rwagĩrĩire gũkorwo rũkĩrathimwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũra na nĩ kũrĩ arĩa mamũrĩtwo gwĩka ũguo kanitha-inĩ wa Gatoreki. Wa mbere kana sacramento, wa mbere nĩ mũthikabu, wa kerĩ nĩ batĩrĩ mũkunũre, wa gatatũ nĩ deaconi. Etĩkia kanitha wa Gatoreki makahinyĩrĩrio kũhoyaga ruthario rwa mũthenya marĩ ta bamĩrĩ. Thĩinĩ wa ũtũũro witũ ithuĩ ta Akristo arĩa makũrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ ya Kristiano othe gũtirĩ hĩndĩ matawa ruthario rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ me hamwe. Kũrĩ etĩkia kanitha wa Gatoreki ruthario nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata amu ĩno nĩ ngũ ya mbara ya kũrũa na thũ cia kĩroho na cia kĩmwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV wĩtĩkio witũ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.